Ngoria ndina uthini wa studio ndina Peter Wainaina ni muheshimiwa wa Kuria Karuri ni MC wa Kuria Karuri na ndina chama muheshimiwa Charles Kangethe kuma Kuria Gewa tugukorwo tugigicira na Gewa ni Kuria kwa nyama ni mari kiganda kia nyama kinene muno ku ni tugukorwo tukimenya naguo Karuri tiga manyumba ni kekege muheshimiwa ya gututariria na tumenye mwakani wa inama na matuko iguru niki tungitira no tongoria wa devolution no mbere nene ni gukwireire mbeca the ciringi 300 ngiri 500 na ciringi ngiri 10 cia bonathi mbeca icio iria rokuo na ni kwitukira 317171 137171 pole kwitukira 137171 account name wandike kiugo k ciringi ari 99 nigetha wihotanire ciringi 305 kana ngiri 10 cia bonathi 137171 twambiririe ki weekend na njira ya mwanya oya tugetha muhotani twabe tuthi na mbere na dereti tumenyane na ageni yakwa nigetha muhotani akioneka no gucokereria yes karibuni sana kamuro makiria na ni tondu wa gukana nigetha tukorwo tugikiaraniria na tugati gutua cira ni kwendana na tukauga kwa mwaria gukiura kwa mukiri korire tene ndrenda mheshimiwa nyambe ngunengereria mwaro tumenye ginya Karuri uria gukihana kigeria mwirori ukihũthĩra kamera ĩrĩa na tukimenya Kiambu kana no mũreri mutha ukire mwega mwirori muthenya wa muthi yetagwo Peter Wainaina kana boxer ni MC wa Karuri ward Kuria Kiamba sub county Kiambu county na no nyende gucokeria mwingi wa Karuri ngatho muno ni undu wa kuhe mweke ni matungatire MC wao kuma 2017 nginya 2022 ningĩ maracoka marajokia rĩngĩ amũkĩra ngatho ciakwa ugo mambira makiona wĩra mĩaka 5 makimenya mũthuri no aturutire wĩra aha tugo tugikianĩria tumenye ũrĩa maũndũ matariĩ na ũrĩa gũtariĩ wĩkire ũrĩa kwari kĩambĩrĩria mwes Kangethe korwo atia aha urio Kuria Gewa ni ndire Kuria Gewa kwa Maiko oguo waiga Kuria ni kwa nyama na iria koguo nguaga ruri ruu nigetha ngaki market itura riakwa wega muthikiriria na mwiroreri ni ndetwo Kangethe Gitau MCA muthure Kuria Gewa gacokia ngatho ringi kuri andu aya mathurire tondu ni kamweke matuheire na njugaga kandarathi yakwa ni ya mieri 60 na riu wiraga ni tutirurite mieri unginogi mweri umwe mieri 13 koguo riu tutigitie ngibote kindu na no tutwaranite o wega na thabari no ni ndaihu koguo turi o hamwe muno tutikumaga na ikinya koguo ngeithi ciakwa manjira ngukinyerie wageithio ni andu kuma Kuria Githunguri muteti wa Githunguri othe anjira muthuri ucio wetagwo Kihumori akwa hiana te wa Githunguri no ndamena asa ni wa Kuria Murang'a kuria gwaitanga yes gwitonga ni uguo twitiririe maguta mu tukiinuka ri tuko tutongete ta inyu atiri ndaga ni asanti ni wega muno makiria atugamba kwaria na ma G2G tondu ni marehete hari mwari tukimenye riha bugira atera buriha na thengi muno ni tukorwo tugigicira meri matatu na tukorwo tukimurika Kiambu uria gitarie ni tondu tungiheria kia au hangi ni mbu tukiurania atiriri no iraugwo na tutana kinya hau no wega nguririkanie ati we wina gatiri kangeigererwo nyumba tari gukiambu nyumba ni hot cake ndu niguo tugikomaga na nduri na bia no wina kiwanja kiega na gikurite muno ndirenda gukuririkania ati no uteithike wake furati hau andu moragia wagireire indoko nomya kosa kuri andu mahuthanagia muno by the way no kwiro nio maciarirwo manyitite mbeca we andu kamake riu thie kuria gwe Fina International Group nigetha maundu maku makorwo magicenjia aya maraku finance gwaka mwaka uria wothe ukwenda 100% utekuruta ona ndururu na warikia kana marikia gwaka nyumba eno
rent mukagana na gicunje gia 30 to 70 na we gutire kindu wamba waruta no ni ukaheo 30% nginya riria magakorwo magikiriha. Venture no ni hinda ritakirite miaka 16 kana joint venture kana unyitaniri uyu ndugukihitukia miaka 16. Finai makagira andu nyumba handu hothe thiini wa bururi na fatani ukorwo wina kiea kana brought legit ne korwo handu prime akorwo manyitanire na investors kuma maburi manager atakola UAE ningine makorwo na andu professionals nigo gutigirira ati wakio no wakinyanira no wakona njireria yagireire ni ruhoro makiria maririe kuhitukira namba ciao ni 0720 000 076 0720 076 kana 0729 236 333 aniria na Fina International anigetha ukorwo ugigiakirwo nyumba na agambia gwitura ndirode atikanyumba kamurona moyo mbere rona haria ama ina kihumo ararutire mbeca koti ndokiuria ndina muhotani wa 305 na nginya bonathi muhotani wa 303 thiini wa ikireka riri aretwo Agnes Jabi na baya kerigetie na 670 aretwo Agnes Jabi na baya ni 670 Jabi hello okay Jabi ni ora nego mweteria karwimbo ka ni kwiriki wen etagwo Jabi maedia nomenya ni ahota na mbeca riu hau rongi njoke mwithe tumaritwa twega ni tondu hotha kuigwa rwaikio 50 na riu ariri aya Jabi no muhotani witu ni tukuigira thini wa ikereka riu ringi Jabi wekuo we mwega wiku ni ndi mwega ndi mwena wa Njoro wikara ku na andu aku kana we solo Njoro tika uko na family yakwa yothe no wega ni rwimbo ruriku wendete muno ni rwimbo kurarigana na ruriku kigoco nyendete rwimbo rwa Ciro wa GP riu we hindi o ina ma stress uguo ri ni rwimbo ruriku igwa wahurwo kahorera kana hindi o kenete muno hindi ya kenete muno njigua rwimbo rwa thuthira ngoro ruriku ru rwetagwo atia na urenda ngoinire ndenda wetia uthakirwo ni DJ Rick Wayne arenda guthakira kigoco ni egithe ti wendera we uthacagure riu no igwa mugo wa kigeranio ndakuria ni ruriku aye rwimbo ruria DJ agithakira ni athakire rwa we oranidio gwetia ruriku taina kibugo kimwe ona ko rwa guthuthira ngoro nyine gifungo kimwe ini ona guhutie tumenya ni ruriku we andu matikora niki ni urende na thauti njuru ngaya guo turaigwo kiina we ukiaria wega ni ndio beto ndwike muini ngaya koguo ndwendete rwimbo nyendete okorwo thikiriria makiina no ni ndathie kuina ni njiguaga ca haya ni ruriku ru wendete guthikiriria muno Isirema